Igongona-inĩ rĩa kũhurũkio kwa mũrũ wa ithe Erastus Waigwa itũũra-inĩ rĩa Ragati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra nĩkuo seneta wa kerĩ wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina aikĩirie rĩtana rĩrĩ thutha wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkorwo gĩkiungumio na njĩra nene. President Uhuru atwĩrire atĩ kũiyagwo birioni 2 o mũthenya, nake mũndũ wĩtwo John Mbadi Minister wa Treasury araugire kũiyagwo birioni 3 o mũthenya. Icio nĩ mbeca ta tiririoni 1, ciringi tiririoni 1 thĩinĩ wa mwaka. Mbeca icio no iheane gĩthomo tũhũ, iheane ũgima wa mwĩrĩ tũhũ, na gũtigare mbeca igũrũ iria ingĩhũthĩrwo gũkũria ta ngirigaca. Agĩtũgĩria itemi rĩrĩa kanitha wa Gatholeki ũkoretwo ũkĩnyita gũthing'ĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ngukumio honge-inĩ ciayo, Maina arauga ihinda nĩ ikinyu wa Kenya mambĩrĩrie kuona wĩrutanĩria wa thirikari mbara-inĩ ĩno. Andũ arĩa othe mehokeirwo kũhũrana na ungumania nĩ macokanĩrĩre na mauge no mũhaka mwaka ũtanathira kuma rĩu kuonekane andũ maigana ũna, andũ ta atano mũndũ ũiyĩte mbia nyingĩ, ti mũndũ atĩ mũndũ mwanake nĩ araguthire ciringi 20 handũ. Ndĩrenda kuga andũ acio maiyaga birioni icio 2 makorwo maikĩtio kamĩtĩ. Mĩrũgamo mĩrũmu ya kanitha wa Gatholeki rĩrĩa gwakinya nĩ kũrũnga thirikari, akĩenda makanitha marĩa mangĩ bũrũri-inĩ kũmĩhĩmbĩria na gũtuĩka mũgambo wa mũingĩ. Matigio kũhunjia moe ũrĩa Jesu arutanire, na wa mbere ndingĩenda kuga makorwo me mbere ya kũgeria kũmina maũndũ marĩa maingĩ moru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ragati Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.